Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV tafarira ya Inoro rucine. Njoroge wa Githiji ni akorwo matwenderia ng'undu matwirira kuria indo cire mena munana wa Fahari Homes. Twacoka twacanjamuka na riu ni hinda riega ria kwaraniria na mwandiki wa mohoro. Neje mutiri muona twitete mugeni mwandiki wa mohoro na rucine rwega ndina gikeno giamukira Martin Munene. Mwandiki munene wa mohoro guko kwa Inoro TV ni mwaria mahangaga muno magitwethera mohoro makimathondeka nigetha gakorwo ukimona mahinda kwa mahinda. Martin Munene, geithika nara, karibu sana. Thank you muno Jaba. Good to see you. Kwirega we Nyeri. Leo tuheaga mohoro kuma Nyeri. Ndakwira maundu ni macenjirie. Riu tuheanaga mohoro onokorwo tutironeka ri. No menya ona he murugi na he mundu uri ukoragwo akioya irio agatwarira mundu. Neguo. Hindi yo ngenderoraga irio ndi kuria Nyeri na ngatwarira mundu no riu kahinda-ini gaka ngade kuria thutha. Riu eriko. Na by the way gucokeria ngatho na timu yothe ya Inoro TV itongoretio ni Lincoln Jogu ni wira mwega mukoretwo mukiruta wa kuhariria mohoro na guturehera mohoro toria mahana na uria marekika. Tari muthenya wa keri Inoro TV Jumaine twatindie tukirorera wira mwega muno mwarutire wa kurehera mwiroreri mohoro ma uria kwahanikaga. Tajira atiriri mundu gwitwo Munene twajie nacio muthi tauni hana atia kwana atia mokiraku. Umuthi ni muthenya wa mwanya muno tondu ni muthenya uroka thutha wa maundu mahanikite kiumia giki. Utogwo uga muthenya wa keri ni kwari na ngui githemba gitari kionekana guku bururi-ini uyu na ni gukoretwo na ndereti irathie na mbere nenda-ini na nginya nanja kogwa andu umuthi matikumenyaga kana ni gugukorwo wi muthenya wa wira ta mithenya iri ingi kana gugukorwo guikarite atia na uhoro ucio wa andu kwaga kumenya kana ni megukorwo magithie wira uria kwagirire ni weyumiria na njira nene tondu ni ngiuma kuria njikaraga ndoka na ndagika itakinyite 30 na ni handu thia na hakuhitha tondu gutire ngari bara mwena ucio gutire na muhatikano uri ukoragwo kuo no kwina ngari tutingikiuga ati andu othe matino kawira no ni ukuona uri ukoragwo wi mutugo ungiringithania no muthi heno tiganu munene okorwo ni farafara imwe muno iria ikuheririe thingira wa iregi gukuria President William Ruto ndagitari agikoragwo ni gukoretwo na maafitha a borithi kwina ugitiri muongerere titoria gukoragwo matuku maria mangi na kogwo kwa muhwano tanie he handu ndakinya ndarugamio na ndorio ndio na ndirathie ku no munyaka ni ati gwiciria muno President aria muthenya wa ira kwina uhoro wa guthikaniriria na kogwo ndahota kwira maafitha a ugitiri ndio na kuria ndirathie na ndahota kumonia nginya kibandi kia wira na kogwo makinjira weki hetuke no gethie. Good. Martin Munene wita mwandiki wa mohoro President ni arariria hwae na Deputy President ni aracokirio nake araria urita mwandiki wa mohoro ni kioroire muno kuma hari President na hari Deputy President na ogitara aria marabanga mirurungano atia. Muthenya wa ira urari muthenya wa mwanya na gwiciria toira turaikara mahinda ma mwanya muno maundu maria maronekana bururi matire monekana ringi na ona muthenya wa ira no gwo kurari turonire mundu gwitwo President ni urari wa mbere kwaria aracoka munini wa kiararia handu hangi wa mbere njuge ti mutugo tikaige tuonaga munini wa President na President makiaria mekundu gutiganite kaige maragia me hamwe na rimwe tuonaga kaige ona ni President waragia na munini wake agakorwo arugamite hau kana ringi agakiaria hanini agagicoka agakiuga mwaro ni ikiria munene wake. No ira nturonire utiganu no tiganu uria turonire ni President akiaria guku Nairobi na ke mundu gwitwo munini wa President mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiaria ekuria kundu gwitwo Mombatha na undu uria ureyumiririe ni ati mundu andu kwanja ni maretereire muno miario ya President tondu ni araritie muthenya ucio ungi na kwi andu maiguire ta miario yake ya itari miario ya kuhoreria no okaira ni araririe ta mutongoria wa bururi na ta muthamaki na rakira andu arageria gutariria gitumi gia gukorwo kwina watho uyu urarehete ngahi hana ngucanio na aragitariria uria areciria na itumi ciake na rauga nginya maundu maria arabangite kana mangira kinyaneire agikorwo watho wa kigina ni urathire na mbere uria so no adu
kana uria ingiuga arekire wa bata muno ni kuga uria andu maraugaga ni twateyaneria ndigwikira kirore undu watho uyu ndugutwika watho tondu marakirio mendekithio na ginya hindi yo ginya agekire kirore na mundu gwitwo munini wake nake mwena uria ungi ariari na undu wa mbere andu ni mararigagwo ni kirenda kuga na andu marakigeragia ukiona kana tondu ni egukiaria toria president aria na wakeri kana ni mekwaria na mwario mwe na onokorwo ni kuri na andu marakiuga matinaria undu mwere undu wa mbere munini wa president arekire ni kuga ni acokeria president gatho ni gwitikira guthikiriria uria muingi urauga no we ni arathire na mbere arakiuria niki kiratumire tukorwo tugikinya haha turi na ni arakiurutire ndumiriri muno kuri honge itiganite na muno ruhonge ruria rogo ni gukorwo rukimenya uria kurathie na mbere na gutara president koguo ni kiria ndiroire muno kuma miario eri ni uhoro wa muthi kwira andu deputy president arera andu mutikarurungane nake muthamaki wa bururi arakiuga ndigwikira kirore tondu ngahiha na ngucanio irari horo wa undu uyu ndugatwike watho neguo koguo muri tandikia mohoro mwarora ni murona maundu maria maratumite andu maandamane aya maretwo Gen Z ni maratwikira address ni marariririo ni mutongoria na munini wake no tuge ni marariririo no tutingiuga ni marariririo na kinyi tondu ni kuratwika na muno na waria na andu marauga ona guku tukioya mohoro andu marauga ungirora kindu gigwitwo watho uyu wa kigina kana ndereti ino ya kigina ni toria mundu akoragwo na thundo ina mahira no hagakorwo na kindu kiraturikia mahira makauma mahira kamuigwa kana gatindano kau mahira kumare ni kuonania hena thina kana ona ukorwo na ihuha kana thundo ni kuonania hena thina ungi munena nene na finance bill irari okionereria gia thina ungithikiriria andu aya maraugaga turaregana na watho uyu tondu tutire na mbeca cia kuriha koguo hena kiuria kiritarito na ringi uria turagithia na matuko maragithia na mbere ni gigukorwo gikiuria no ngeciria ni marahorerire na their main concern kana undu uria mararakaga muno urari horo wa watho wa kigina haya good thutha wa ndereti thutha wa miario ya mutongoria wa bururi na munini wa mutongoria ndiraigwa mitandao kurari na cira munene muno mitandao-ini na kurathiaga atia Martin munene bwana kama ureke ngwire na niwega tukauga maundu macenjia na tugacokeria Ngai ngatho tondu bururi uyu ni wina wiathi tondu gwita andu gukuruhania andu mucemanio wa andu 100,000 na rikauna ti undu muhuthu na kuria mutambo-ini wa X uria wagitagwo Twitter tene kurari na ndereti ya makiria ma andu 100,000 na ginya he andu harakinyire iramberagwa ningi ndagika ingi itare ndaihu andu marakorwo macoka na namba iyo irathie na mbere na ndereti irariho irari uhoro wa watho wa kigina na maundu mangi maria marahinyiriria mundu mwiri thiini wa bururi wa Kenya na tondu ithu ngugithikiriria turagithikagia andu ingi maraugaga atia andu ingi ni maraugaga one ni makena ni president gukiuga ni akaja no makauga ucio toguo thina uria wi bururi-ini uyu na kwaria tukiuga utuko gutiramenyekana wega uria guguikara umuthi tondu kuri andu maraugaga ithue tutiganirite ithue turenda gukorwo thengia wa uko president ni uga guti gukorwo na watho uyu turenda president na thirikari ino yehere na riu hau hagakorwo hena kurakiri na andu maraugaga ehe twambe tuhorere kuri aria marakiugaga ehe andu no nginya mathie andu angi makauga ona bunge aria marahetukitie marario hau muthenya uyu ungi ni mahetukia niki kiratuma mahure he koguo ni harari na ngucanio no ni kurari na uhoro wa kuigua ta umuthi kungithuka no riu irari hwai no riu kiroko giki kio muthi wathie nenda-ini maundu ni matiganite ni macenjetie tondu ni ukuona andu amwe aria ginya mari kuria makirurungana ni makoretwo makiruta ndumiriri amwe ginya magakorwo makiruta ndumiriri cia video na makauga rekei tuhorere tondu kuga guthie thingira wa iregi ti mucie wa mubunge thingira wa iregi ona ti bunge thingira wa iregi ni kundu protected ona tari uria ona bunge ugithie hure mbica hau thingira wa iregi ona ni kwandikitwo ni prohibited ndungihura mbica ni kugitire muthuri na koguo
dereti ni rahuana teracenjia. Thengi muno mugeni wito Martin Munene ni gukarucine etaturi atiriri muthenya wa Tuesday weta mwandiki wa mohoro maria mwagereire todo twi mahinda wauga ma mwanya muno ati ni turanagia ri muhana Njoroge wa Githĩnji ndungiuga undu na ndwirwo wi wa mwena muna ndungiuga undu na ndu bradwo ni tire mwe timere Daniel Rode wa Azimio mwandiki wa mohoro aragera mariko unduria wa mwanya muno na gukorwo wi mwandiki wa mohoro ni ati we ukoragwo ukirorera na ukona uria kurathie miena yothe na ringi kwi andu makoragwo we mundu mwena uyu no ungie mwena uyu no we wi hau gatagati urona miena eri na kuguo he maundu ringi ungiuga makorwo aya makorwo makaigua to tarari uria kwagiriire aya makaigua to tarari uria kwagiriire tondu wagwo ni gukorwo wi mwandiki wa mohoro urahota kwaria wi gatagati ukaheana mwena uyu na mwena uyu na riu muthenya ta wa keri ni kwari na morito muno tondu no nginya andu mangiathire bunge mauge ria bunge kurauga no nginya andu mangiathire mathikiririe arurungani na no nginya makorwo kana no nginya mundu wothe wari kuria nja akorwo akigeria kuonania nginya uria mukenya araigua nginya uria thigari iraruta wira wacio na kwari kurito muno tondu maundu mothe makihanika kwina tear gas kwina kina kuguo andu aria mari kuria nja nyambe njuge akenya ni magone kumacokeria ngatho muno tondu korwo matiari kuo ringi ona ikuiria irerikana ciari kuo ringi ni ingiari nyingi na tariu ni ukuonaga ta Inooro TV kuma kiroko andu mari kuria nja kundu guothe bururi muno bururi wa Gikuyu nginya na nja Inooro TV ni yageririe kuonania uria kurathie na mbere. Thegio na kwe bica imwe tutonanagia he bica ni ndatumagirwo thimu-ini yakwa na video icio ngegĩcionania ukona uria andu matihĩtio yona andu gukua ngaiuria atiriri muri tandikia mohoro Inooro TV toni ndaki muonaga kuu mukiruta wira Amacwadi wa Muriithi na Njenga wa Mbui Aweru wa Nyambura na othe aria makiri kuo muhatagate gwitiria maundu ta macio bica icio maundu macio morito macio mothe ndonire muragerera ni uhoro wa kieha kwaria ma tondu muoyo rimwe ni tukoragwo tukiuhuthia na ringi tugacoka tukona ta mundu gukorwo muoyo tari undu wa gutura no ndagika ugakora ndagika imwe he mundu uma muoyo na ndagika wengi ndari muoyo ukimuonaga na ni uhoro urituhagira andu na ngoro cia andu ikarituha muno na koguo andikia mohoro aige ona kahinda-ini gaka ni maragera kahinda karito muno tondu wa mbere ni mukenya wa keri ni mundu na wa gatatu wira na wira wake ni kuga uria kurathie na mbere na maundu mamwe ni undu nginya wa gukimenyera taru tani uguo ndi haha ndi na andu aitu ndi na andu manjui na koguo no nginya mitaratara iria yago ne gutumika kiwatho undu ngihanika kwi munene kana ngurare wakamuiria aratakwa mamenyete andu abere kumenya magone gukorwo mari andu amuci na koguo no nginya information kana ndumiriri kiruto ikaruto uria ciagirire undu wa keri kwi andu monaga thakame nginya ya nguku makamaka ndi umwe wao na riu mundu tawe ndi ungiagikiri atia tondu niguo akiri no horo ucio na nikio Inooro kana session ya Inooro TV ina mitaratara ya gutigirira ati nginya kiria kirathie haria TV-ini ni githurime ni andu ni maikarite thi na mageciria bica ino turonania ni bica ikumakia andu ni bica igukorwo ikiguna bururi ni bica igukorwo ikirehe thayo ni bica igukorwo igiteithia no ona kuri uguo tukageria gutigirira ati nitwiganania tutirahithirira no tukauga nama andu aiganona ni magurarire no na tukionania bica ya mundu ucio gurarite ri tukageria gutigirira ati ringi mundu mwana urona TV mutumia ringi urona TV muthuri urona TV mwana kirona TV danamaka na wakeri danaigua a insight kana unomenya mwaki no hurutira mwaki unenehe koguo no nginya hakorwo na mathafu ma mundu areka na andikia mohoro makoragwo mari haria aria mekuria
kuria field ni wa mbere then kumania na hau gugoka level igithiete uguo utige o level ni koragwo ikirora no by the end of the day kana muthenya ugithira kiria gikoragwo githio kuria TV ni gikoragwo gikiria kiege ndio ugire ona inywandikia mohoro muri Ngai Ngai umugitagira teka tire munene teka guoko gwaku kwa motho we Njoroge one compare Njoroge wagithijioka Njoroge wagithiji ne gwendaga okay one compare eko ure reke njikio tondu andicaga na thaa guku ri gwendaga one thaa ni kuga ati one thaa ni kuga ati ugirwo utare mundu ririria gutuika mumemerekia mundu ririria gutuika mwandiki wa mohoro ugimatara te Martin munene mwandiki munene wa mohoro kwa Inooro TV ni wega muno mundu gwitwo Kamau na njugi ati ni wira mwega na nie no njire mundu thino ya Ngai akiumba mundu ni ahea mundu kiheo niguo na angigikuhe kiheo kia umemerekia ni wagirwo no gukorwo na wigerereki gukigeria gukinyira na nigetha ukorwo kirutira kana ugitungata muingi kugerera umemerekia rau nie tondu ngire mundu mwithe ungindora ono kuone miaka ni thiangite Kamau no rugamerere marugamerere Gen Z ugetanwo mucamanio wao mangihura muno reke ngwire mundu marenda nini gukira marenda andu anini no ru ona ithuĩ twaroraga andu tawe na andu angi nigetha tukameririria na tukona wira uria mararuta ni wira wina itemi nene muno hari bururi na koguo nani ringi kiuga tondu ndaigua no hote kwaria ri na no nyende gukorwo ndi muharine wa mbere wa gutongoria wa gutwarithia bururi witu na mbere nikio ndaingirire wira-ini na no njire mundu wothe mwithi ni wira ndungigira ni undu wa mbeca reke ngwire Kamau no menya wauga tha na no wicirie ni tha ya goro muno ni kumenya kuhithirira maundu no ti ate ni undu wa kigina ati ni kinene no ni wira mwega na ni wira tungiuga muno ni undu wa nginya kindu gigwitwo nenda-ini tondu ni kurari andu ni marauga utire mawira no ni urona mundu urahota oku nenda-ini akahota kumemerekia na akahota kugia rumereri yake na akahota kuigora biashara koguo rucio rwa umemerekia ni kuria nenda-ini uria mundu athia ukahingura gatuka hau hanyu njari riu ni ukuhota kuhingura gaceceni gaku kanini nigetha ugikorwo ona we ukiona na twagicokeria ngatho ona gukorwo twina ceceni teno ya Inooro TV tondu nikio gwako kununga gitungu niguo tugacokeria tongoria na arugamiriri othe a kambuni ya Royal Media Services aria nio nyene Inooro TV Njoroge wagithiji ni okai no itha rithiete mathiete mundu witwo Martin ri gaka ni kahinda gatabarira ya Kimuri ni undu wa mathari reke tuge mwiroreri ni gukorwo maundu mange magitwarithio na mbere na mukurehe memerekicio na njira imwe kwa imwe kurege othe gukorwo ikihanika umuthi atiri undu tangaja ha undu wothe ukuhanika thiini wa bururi uyu wa Kenya Inooro TV twi hau ithuothe ntuike oguoko kwa left ani gwika kwa right tondu riri era ndu ndi mu Kenya ni ya ngiri magana mana ni ya matano ngaka ndaguria cingi 50 kaji Njoroge ugo horo good morning ni muri rugamite ni ugaga horo mwiroreri ni twarike tabarite ya muthenya wa muthi ya Inooro rucine ngenda ni twena na muthenya wa rucio o haha tabarite ni wendete ya Inooro rucine o togu waigua ni muko mukireherwo maundu mara meko makihandika guku bururi-ini na njira ya imwe kwa imwe ni andu maigiranitie wira ucio na maru ire ndeto toni twirondeto iria maheanaga ti ndeto cia mehemehe ni ndeto iria ciekirirwo nginya igekirwo mukonde guku ni gibuni kurerwo mwena wa State House tot yari kuma haha ni gwikiritwo gitiri mugacirithia muno kana gitiri ni munene muno koguo mundu akigera mwena ucio no riria agakora mabitha au gitiri tutigo kwira uria gwika we ni uwe reke ngutiria moko-ini ma tabarira ya Kimuri twina na muthenya wa rucio tabarira Inooro rucio tondu wagiriji asante sana mugeni wetu thank you mugeni ni atwaragwo handu akanywa gacai guko ni kuliga cai asante sana ni muci wa utugino za woku kumago asante thank you